kambuni iria ithondekaga indo kana kuheana motungata ma gwitikirika. Urugamiriri wa kambuni no ugite ati ngerenwa ino ni undu umwe na gutuga kio kiria ikoretwo ikirire kwa ihinda iraya ya kuheana mutu wa gikiro kia iguru. No na gukiri uguo kio giki kirathatio ni kuongerereka gwa turia nime turia turahuthira ngumo ya kambuni no guthondeka mutu wa mathara, na ihoya ni kuri thirikari iteithiriria hari kuhurana na thina ucio. For us, quality is our middle name. You will always distinguish our products. Hakikisha quality hatujai compromise at all. Hiyo ndio inakuanga our basic aspect, to maintain quality. Ojoria na huri biashara tauni-ini ya Kangare gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo nitanyite kwarado kawona thoko iria irako ni thirikari nene ya kiriu yarika. Na toria Mwaniki Vito Victor Kinuthi aratariria fegi itiganite o undu umwe na aigithia ni mambiriirie guthamira tauni-ini no undu uria ukenereirwo ni ahuri a biashara. Gicigo kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni kimwe kia iria ciri thoko iria nene, na turacera nginyagia thoko-ini ya Kangare kuria turakora onjoria mari mawira-ini mao. Onjoria aria twaraniirie nao maratariria gikeno kia thutha wa thirikari nene kwambiriria tabarira ya gwaka thoko ya kiriu iria tanyitwo kwarahura onjoria na kurehe guku Kangare. Kangare ni kurite na ndirathie na mbere na gukura tondu wa mbere thiini wa Kangare tutirari na thoko ni turakirwo i haha, tutirari na bara cingirite ciarami ci haha ni twakiirwo. Uguo Kangare no tuge ni kurite na ni kurite na njira ire ya na ndirathie na mbere wega. Tabarira ya thoko tu hindi ni nginya waki wa barabara ta ya Mau na iria twikaniirie guku Kigumo iria nyitithanitie kaunti ya Murang'a na Nyandarua, na onjoria marauga riu marigiaga indo kwa fine. No riu handu haratwika hegwa kwa thoko nitukenete tondu noguo tukuingiha guku Kangare na onjoria ukuri uri iguru na niturathondeka